Mwireri Makameme TV gatho cia mwanya ni undu wa korwo twaranite na ithuĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra Mathaga Maitu na muthenya wa muthi turamurika Stanleys Haven nĩ mũkawa ri county-inĩ ya Murang'a na tũrĩ na murugamiriri munene Judy Wanjiru hathie na mbere na gũtũtarĩria maũndũ ũrĩa maikarĩte no toguo tũkoretwo twakwĩrirĩria rĩ rĩu tũkwambĩrĩria ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ gĩkombe haha nĩ hana haha nĩ hana. Karibuni sana nitwacokia ngatho ni undu wa nginya gũka gũcera gwitũ. Haha uguo murakiona niho entrance ya mukaweri toigera andu mapakaga haha no hari na parking ingi tikuga ati no ino nini parking ni mwanya mwanya andu aria mararara ni mari parking yao andu aria maroka gucera ni mari parking yao akorwo mundu aroka gwika photoshoot yo hiki ni hari parking haria mapakaga tondu mawe pakani ni macoke maumagare anona twina open kitchen getha mundu akona uria andu aria maruga hau mareka kitchen itu tire ikoragwo ihingitwo ni ihana uguo open nigetha nginya ukona utheru maundu maria marekika kuu koguo mugeni no ikare haha mukorwo mathaa maigana tukoragwo 24 hours no maita maingi by thaa 5 thaa 6 uguo andu ni makoragwo mainuka ageni no ithuĩ tuikara gũkũ nginya mũndũ wa mũico andũ no maikare haha kana haria terrace-inĩ o haria mũndũ angĩenda gũikara nginya hau ni mathaka mũno gũkũ andũ nĩ metĩkĩrĩtio matubĩre o ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũrĩ pool mwena ũyũ wa ciana nĩrĩ nginya mwena ũrĩa wa andũ agima haya na ndĩrona kwĩ mũndũ ona ũretubĩra ona thaa ici haya haria ni hari room iria nicio standard room no ni tukwamba tuone haha ikoragwo iri ya family haha ni family ni kuga igiukanie na family yako mukuiganira kuu na mutumia na ciana no ciana cikorwo ci room yao karibu room ino ikoragwo ari room igire no igakorwo ina murango connecting door room ino imwe no uriri munene na kanini na o room ni ri na bafu na kioro kiayo na koguo to muhaka muko mugitumira room bafu imwe wako umwe guku family ni hari room yo ya ciari na ino ringi ya ciana kana ona mako muri brothers kana sisters kana ona group mu decide ni mukumioya yothe na taru ino ni beshi kana riu ino ina breakfast ya andu 5 iri haiko 10,000 utuku umwe breakfast ya andu 5 haya ino tio mwambiriirie acha ino ni tumitaga family room ni hari family house ona ko ni tuguthie mukone haya ino ni bafu ya mwena uyu ogo ndauga ati o rumu ina bafu na kioro kiayo hihi occupancy yawe koragwo hana te kana hihi niyo yagwo muno kana hihi andu aingi aria moka mundu nda guikara we hake na ciana igaikara hake andu ni mendaga rumu ino muno muno makiri andu aria makwenda guikara hamwe na ciana aria mena twana tunini kana ringi twana tunini na muiritu wa wira tuone ino nayo ino etagwo twin iri itanda igiri nini koguo no cikome ni andu eritu ni no ikomo ringi ni brothers kana sisters kana ona colleagues tondu nona ni different mariri meri different riu ino inayo gukoma na breakfast ni 4,000 andu eri nayo no akiona ina bafu na kioro kiayo no wakumaga kuguthuka na gukunja aca gakonie ngiru ya standard room haya no ikomo ni mundu umwe kana akapo ru standard ni tuge niyo nini na hihi kinyagia ki ino mundu ari umwe ni 3,500 kana 4,000 muri andu eri akuiga nguo na hangers na niyoke na twina nginya TV mundu ndakahitukirwo ni mohoro na ndona thimu haha ni ya kuhura nja kana no ya guku iyo ni ya guku mundu akenda gwitia kindu akoni riko ka mundu agetha mundu a reception
kana na mundu uria ungi wi rumu ingi muko mucenjanitie namba. Kindu kirimwe gikorwo kiri thina muno thiini wa uhoro wa mikawa ni uhoro wa utheru na indo cia gukomera wanacemania hihi na mundu wina maremo kamenya kana ukerwo ni athire agikoma kundu akigia na murimu wa ngothi hihi uhoro wa utheru mwikagirira atia guku nitugite ati akorwo ni ta macuka mothe ni ma white tutitumagira rangi ungi otoria murona na tucenjagia beddings muno ndiramaanisha muringiti uyo waragwo thi wa cuka ni turi macini ire huraga na nginya pillows ni murona ni theru ni thambie tutumagira white linen all the time. Na utheri naguo hihi wahota gukora hihi gwambia gucingima na ndumaini ni hari thitima na haha uguo uriri-ini ni hari imwe in case ni urenda gugithoma kana ndurenda utheri muingi ko ni urenda guthoma ukongerera wako ndukwenda utheri muingi ugakinyihanyihia kana ugakihoria iguru wao ni hari neno enge iguru nayo huko nako ni meeting room tumitaga VIP lounge nikuo mugikorwo mutari group ya andu aingi muno no muiganire tutioyaga andu aingi tondu uguo ukena sitting number thikiraga 10 na rumu ino iguru ria guikara thi mundu afatara gwithamba moko kana ni mukuria no hau no nayo niri washroom ndaikara thi ndirabatara kuma aca woka ukureherwo irio hawo haha withambe warikia kuria makeheria indo no ni turi ga kitchenette kanini haha gikorwo aria meguku ni makwenda kwirugira cai kana gukinywa mai yagikorwo hihi ni kamucemanio ndire nako na tikando ingi atire na thina no guko ngiuka utwire wenda gutumira rumu ino tumirihagia 10,000 muthenya umwe muthenya umwe Koko nakuo nikuo gwitagwo family house haha niho kihumo kia mukawa uyu toria ngugite ambiriirie kuma mucii kineneha ino niyo nyumba iyo nyumba ino iri bedrooms inya thiini na niri ga cottage ja na nyumba ino ni self catering riko ni fully equipped otoria murona tuna fridge na microwave gas cooker indo ciothe ungibatara mucii cia kuruga koguo niguo kuno njuke na family yakwa njikare twirugagire na turihagia 25 muthenya umwe one night na iyo ina bed and breakfast ya andu agima 10 tondu twina bedrooms inya na iyo yaja no bedroom ikomagwo ni andu eri na turio hau ri na nwagweta mbeca icio na muno igweta ci iguru na ririkana twi county ni ya Murang'a occupation ya rumu ino ikoragwo ihana ati kwaria ma occupation ya rumu ino no ikoragwo iri iguru muno tondu ngitara ati ni 25 na mugukoma andu ta 10 agima ri ni kumaanisha mundu ari ha 2,500 no na ni thabu ritari rinene na ni bed and breakfast itu ikoragwo i buffet ndiri kindu itari ina matunda na juice ni bacon na sausage na ndoma na ngwaci na ucuru indo nyingi ukuria breakfast uhune ona ati ukiuma guku ndugubatara ringi kuria lunch nginya mathaa marithie bedrooms nicio ici imwe ona no akiona ina kiria bathroom yayo rumu ciothe guku ni ensuite riu ino ni imwe ya icio ithano wa gweta no guku thiini ri kwina inya na riu we ngianja nyumba ino tungiingira ati mutike muri team ringi ya wira-ini na mutirenda kuhituka na hau uguo lounge-ini o rumu ina murango wa kuma na nja koguo no tuhinge uguo tuge ati turithiuruka tugacemaniria hau lounge no we ukumira murango uyu koguo o rumu ni ri na exit door yayo yana thutha haya tuone ingi na nitumikite provision ya handu ha kuhurira bathi na ringi kuiga indo cianyu hau ringi akorwo ni ta machine iria mutaratumira muthenya
Harĩ bedroom ĩngĩ ĩyo neyo neno. Rĩu nĩ twarĩkia iria 4. Rĩu icio nĩ 4. Rĩu twatigaria ĩrĩa yana harĩa kuoherera. Haya, to nginya tũmĩone no tuone. Rĩu ĩno nĩyo kĩhumo. Nyũmba yakĩtwo mbere ya mĩaka ĩyo 2 tũgĩtũrĩte tũrutĩte wĩra tondũ nĩguo warĩ mũciĩ wa mbere. Wa mwene rĩu wona wambĩtie wĩ mũciĩ agĩcoka ũgacenjia gũtua ha gũikara haha kana mũkawa. Nĩ ũrĩa andũ mangĩgũcera gwaku maigua atĩ gũkũ gĩcagi-inĩ gũkiru wega, kwĩna karĩera kega, no tũke weekend ĩyo ĩngĩ gwagĩthiĩ gũkĩnenehaga, andũ magathiĩ makĩingĩhaga marenda gũcera. Rĩu tũthiĩ cottages, ũguo ũrona twambata ndaraca tondũ bara ĩno rĩ nĩ ya andũ arĩa maikũrũkaga na kũu kĩanda mena mĩciĩ. Rĩu tondũ tutikwenda ageni tũmatukane nao nĩ ũndũ wa nginya security, nĩkĩo twakire ndaraca igũrũ mũno ĩno nĩguo yagĩrĩire, nĩgetha rĩrĩ ngari kahĩtũkĩra hau thĩ onakorwo nĩ marori. Neighbors maugaga atĩ arĩa mũriganĩtie gũkũ? Neighbors matirĩ na thĩna tondũ ũguo ngwĩrire ũguo tũtirĩ njohi kana disco, koguo ũtirĩ inegene. Nĩ magunĩkaga na maũndũ marĩa hihi ageni arĩa mokaga gũkũ marĩ ũteithio monaga hihi kĩna na kĩna nĩ twagĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi nĩ tũriganĩtie na mũkawa ũyũ? Mũno tondũ onakorwo nĩ ta ground ĩyo andũ arĩa mahandĩte nyeki ĩyo rĩ no andũ a gũkũ, atumia na athuri a gũkũ. Wĩra waingĩha nĩ twethaga casuals no nao makoragwo marĩ o a gũkũ, koguo na ithuĩ tũkĩingĩhĩrwo nĩ wĩra nao no monaga kanyamũ. Ici rĩu nĩcio cottages. Cottage nĩ kanyũmba keikarĩtie karĩ goika, o toguo tuonire standard rooms rĩ ciuma hamwe, no cottage rĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩtie yenyewe nĩ ta wĩ gwaku. Na nĩ ngũmuonia rĩ cottage ĩmwe thĩinĩ ũrĩa gũkorwo ĩhiana. Haha nĩ ha gũikara, waigua gũikara nja rĩngĩ gũthoma kana kũ relax. Ĩno nĩyo gĩtũmi gĩa gũkorwo hihi mwĩna nyũmba ta ĩno handũ na mwĩna iria ingĩ nĩ kĩrĩkũ? Ĩno rĩ mwena ũyũ nĩ ũkoragwo ũkirĩte biũ, no na mwena ũrĩa wa standard rooms pool ĩrĩ o hau, no mwena ũyũ nĩ andũ arĩa rĩngĩ mokĩte gũkorwo na quiet time, rĩngĩ mũndũ wĩna mawĩra akwendaga kũrĩkia kana onakorwo nĩ ta family kwendaga space yao marĩ oike. Maũndũ ta maya makoragwo makĩoneka kaingĩ na gũkũ Masai Mara, game parks na hihi mwena wa gĩcũa-inĩ, na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũgeni mwena wa Mũrang'a. Hihi andũ a gũkũ arĩa mokaga hihi makoragwo magĩkua no handũ hana atĩa na maugaga atĩa? Nĩ makenagĩrĩra mũno kuona atĩ no gũkorwo kwĩna kũndũ ta gũkũ Mũrang'a thĩinĩ, na makona atĩ ona kĩrathi kĩrĩa tũrarehe ti kĩrathi kĩa thĩ, nĩ kũndũ kwega na thogora mwega, ti thogora wa igũrũ mũno. Cottage ĩno rĩ yakomwo nĩ andũ erĩ marĩhaga 5,000 marĩ a couple. Ĩyo nĩ bed and breakfast. Wakorwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ nĩ 4,000, no na ti thogora mũru, nĩ thogora mũndũ angĩ afford. Na rĩu no akĩona quietness ya gũkũ na mahũa nĩ kũndũ gũkiruki, koguo andũ arĩa aingĩ mendaga gũka mwena ũyũ rĩ nĩ andũ arĩa marenda quiet time. Na ndĩrenda rĩu tũkorwo tũgĩtiriha na nona nĩ mwaka mwerũ tũrambĩrĩirie 2018, na kwĩna mũndũ wĩna kabiacara gake kanini, tuge nĩ ka mũkawa kana ti ka mũkawa, nĩ ka kioski gake na arĩ na kĩoneki gĩa gũkũnenehia. Na nĩ watũtarĩria thabarĩ ya nyũmba ĩmwe ya rumu 5 ĩrĩa mwambĩrĩirie nayo nginyagia harĩa mũrĩ ihinda rĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra atĩ omĩrĩrie, tondũ ona ithuĩ getha tũkinyaga tũkinyĩte ti kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ kwanakorwo gũtarĩ wĩra biũ nginya tũgacoka mũhuko getha kũrĩha andũ a wĩra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ gũgĩkoragwo na mbeca na mũndũ nĩ eigagĩra nĩ ũndũ wa kahinda ta karĩa kũngĩkorwo gũtarĩ na mbia ũmenya harĩa ũngĩcoka. Ũndũ ũngĩ njũĩ mwega nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna aruti a wĩra ndũgatinde ũgĩcenjia aruti a wĩra. Ũngĩkorwo nĩ ũrona atĩ kwĩna aruti a wĩra matarahota wĩra, muoyo mũthomithie, tondũ wĩra ta ũyũ wa mũkawa rĩ ageni nĩ mendaga gũka magakora atĩ chef ũrĩa makorete nowe wĩho.
tondu nio ikiria marenda uria makorete rumu nowe wiho tondu ni mamwihokete magatiga indo ciao rumu na magakora irio njega no riu ungigukorwa ati uricenjagia ruti a wira ndoka ngakora uyu no na riu nginya mugeni ni araigwe na guoya tondu ndaramenya nu ara trust arikoraga mundu mweru hindi mikawa-ini ni wega ungikorwo kiga muruti wa wira ukamuthomithia ukamu empower haria aragwa ri ukamuonia ihiti uguo tuguthiu na muno makiria unyitaniri teamwork ya andu a wira ni teithagia muno na turi hau hari na atumia ingi muno mari mawira-ini na iretu anini marakorera mawira-ini na we uri umwe wa atumia aria makiri na maranyitirira iturwa nene thiini wa makambuni matiganite kana honge itiganite cia bururi cio thii wa nambere ungira atia muiritu tocio ni hindi arambiriria thabari yake ya kiwira karia yake ni omiririe mundu ni athia ringita ningiambiriria ukwambiriria mukawa fulani ukore kwina mathina ringi maria utaraigwa mikawa ingi mundu athie handu hauri ugathia na solution tiguthia ona kiugaga ihi kugwikagwo na nona na ti wega wagwo ni guko kuga atiriri ni kurekona no tungikona ri ndona ta tungithie wega kuri uguo no ti hindi ciothe kuona negative things no urugamio kuo ugerie gucenjia na kundu guothe wathie ri gutikorwo kuhiana-ine wako wandikitwo chef gukuri chef uri ungi ndararihwo tawe na wira uria uraruta guku tiguo urarutwo kuu koguo ndukehananie urugame hari uri umenye uria uraruta wira nama ni amokaga kuu na ugerie kuruta wira na kirathi kiu ti ati wakorwo guku tari Stanleys Haven andu aria turathi ni uthie kumuria kana kuria ngunja gutu no ukoyo tutiendagia guku no ukikugie mundu ugitia no ukorwo ukimenya customer akuri ni ariku no deal na oguo na ti hindi ciothe kwagaga kuma haha guthie haha hangi mundu ethaga uiganiri hari ari ukabeta where you are at least ukatiga a positive impact na nĩ ngatho cia mwanya muno Judy Wanjiru nĩ ũndũ wa mahinda maku na gũkorwo gĩtũthiũrũrũkia Stanleys Haven na twakĩonera maũndũ maingĩ matiganĩte na twacokia ngatho muno thank you nĩ mweke ũcio mwirori wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra tabarĩra ya Mathaga Maitu mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũnyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Judy Wanjiru kuma Stanleys Haven kaunti-inĩ ya Murang'a agĩtũtarĩria ũrĩa mambĩrĩirie gwĩka ũndũ mwerũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo gũtigĩrĩra ona agendi arĩa makoretwo na ngumo ya gũthiĩ mwena wa Mombatha kaunti-inĩ ya Nairobi na kwirorera nyamu cia githaka kuria kungi ona Murang'a kuria gutari na nyamu cia githaka kuri na maundu mangi andu mangirahira na hau ni tugukorwo tugitirira tabarira itu muthenya wa umuthi nginyagia muthenya ungi ota wa umuthi mahinda ota maya ni Njoroge wa Kimaninga kwendithirio tuku mwega na mwaka mweru wina irathimo ngatho cia mwanya thank you very much ngatho cia mwanya